For the first time. Na mani ara mukuhura na roiga tutikumu ithu tutiendete witangi wa thakame na tutiendete bara na riu Arsenal ndirona magicora metha iguru ata ringi marathukia muno mwana dada arathie mwena mwandikitwo Arsenal No kugeria kururia kuria nenda-ini no kugeria kururia okay ndirona Arsenal ta mararuga mbere ya ndana makana manjitie sherehe yo tene tondu mbitika iria ci mbere yao nicio nene makiri na nĩ nditũ na tondu murumiriri wa Arsenal na njira nene ego igire rucini magathĩti-inĩ ũrĩa ũkũnokoreria ndete but nditimurono iria itigarĩte kwaria ma ũguo Njogua Njoroge ũrauga nĩ atĩ Arsenal ũkĩringithania timu icio ithatũ Liverpool, Arsenal na Manchester City. Manchester City nĩyo ĩtigarĩtie game iria hũthũ mũno. Disadvantage yao nĩ gũkorwo atĩ game nyingĩ ciao cia away. No ũkĩringithania na kĩrabu kĩa Arsenal na maumĩrĩra marĩa gĩkoretwo gĩkĩruta mwaka ũyũ, noyo timu ĩrĩa thĩinĩ wa ligi ya Ngeretha ĩtarĩ ĩrahũrwo na gũkorwo ĩbungĩte bao 33 na gũbungwo bao oro inya. Nĩ kuonania defense yao ĩrĩ sawa, no nditimũrano na thabarĩ ĩrĩa ĩtigarĩte kuna mena game na Manchester United, mena Tottenham, mena Chelsea na Mario na Aston Villa ona kinya hau ona kemera gĩthiru noguo Arsenal irakote ĩtũmĩte no ndagĩka cia mũthia nĩ mathire my collapse ona ndĩreciria in the next 2 games Kisija right Arsenal ĩngĩakũhota game igĩrĩ iroka ũmenye rĩu gĩkombe nao nĩ kwa heri niĩ ngĩrora gabiro na gĩkerito rĩakwa ndĩrona timu ya City gĩkombe kĩata gũkĩoya rĩngĩ na kĩrĩa kĩngĩ medent nĩ nditimuno cia Champions League mena game igĩrĩ ciroka nditũ mũno moko-inĩ ma Real Madrid na Arsenal rĩ na ngwĩciria ona nĩ ũraria cia Man City mũno kaĩ rũciũ mũhana atĩ rũciũ no Chelsea rĩ matikakwaria